Arume a itura ria Gituamba Kanunga Kiambu maumirite kwiyaria thutha wa itura riao guthiururukwo ni tabarira cia gwikira barabara rami no kwao gukariganira. Kilomita ici 8 ci distributwo thiini wa Kiambu constituency na ikidistributwo thiini wa Kiambu constituency kilomita ici 2 wananchi ya marateta ni undu wacio ni kindu kinini muno. Marauga maratiganĩrio nĩ gũkorwo marĩ mũhaka-inĩ wa icigo igĩrĩ cia ũmbunge gĩa Kĩamba na Kiambu, rĩu makĩenda gũtaranĩrio harĩ ũgai wa tabarĩra iria irarehwo nĩ thirikari na iria igaĩirwo gĩcigo kĩao gĩa Kiambu. Ũndũ ũcio nĩ ũtũhatagĩrĩria mũno. Tarĩu kĩndũ gĩtagwo Ndumberi ward, ũngĩrora Ndumberi ward, maendeleo mothe mathiaga mwena wa Ndumberi, matikoga mwena wa Kanunga. Kũu nĩ kũndireta gũtigĩrĩrwo na nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũrora ũndũ ũcio. Kwa ihinda rĩrĩ thirikari nĩ ĩkinyanĩirie gwĩkĩrwo rami gwa barabara ya kuma Gaciĩ gũthiĩ Kaiaba na ĩrĩa ya kuma Raini gũthiĩ Kiambu, no barabara igĩrĩ iria cingĩrĩte itũra-inĩ rĩrĩ rĩa Gituamba na ya kũingĩra cukuru-inĩ wa imwana wa Kanunga igatiganĩrio. Nĩrekĩrirwo rami na rĩu rĩ ithuĩ twagĩtigwo haha gatagatĩ bara itũ ndĩkĩrĩ ĩrekĩrwo rami. Rĩu marenda mũmbunge wa Kiambu Macua wa Ithaka kũingĩrĩra na gũtigĩrĩra nĩ ataranĩria mũingĩ wa gũkũ na matũra mangĩ ma gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kiambu rĩrĩa tabarĩra iria irarehwo nĩ thirikari iragayanwo. Na ningĩ kũmenya ũrĩa twĩnaguo agũkũ gwitũ maratwĩra me thirikari-inĩ, koguo nĩ tũra expect mũndũ oke atũrutĩre wĩra na mbia iria kũneo, na nĩguo hĩndĩ ĩyo ya ũteti wakinya nĩ tũgakorwo tũgĩcira ũhoro wa wewe wa mũrengo ũrĩkũ kana ũrutĩte wĩra mwena ũrĩkũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gituamba Kanunga kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.